Nĩngũmũgeithia kĩroko kĩa ũmũthĩ mũthenya ũyũ wa Good Friday, mũthenya ũrĩa tũririkanaga ũhoro wa gũkua kwa Mwathani witũ na nowe Jesũ Kristo. Nĩ mũthenya wa bata kũrĩ Akristiano othe thĩ yothe na kũndũ guothe, rĩrĩa tũririkanaga ũrĩa Mwathani atwendire agĩtũkuĩra mũtharaba-inĩ. Na nĩkĩo mwaka ũyũ ũguo ona tũtekũhota gũcemania nyũmba ya Ngai, no wega tũtikanariganĩrwo nĩ wendo ũcio atwendete naguo. Wiki ĩno guo nĩtuonete magegania ma Ngai, Moro rĩrĩa aingĩrire Jerusalem mũthenya wa Sunday, agĩcoka akĩruta mawĩra make wiki ng'ima. Na rĩu tũrĩ o harĩa gacũmbĩrĩ-inĩ harĩa atuĩkire wa gũtũkuĩra. Ũguo tũgĩthiĩ na mbere kũigua kiugo kĩa Ngai, nĩngũmũnyita ũgeni nĩgetha tũtwarane hamwe ikinya gwa ikinya tũigue ũrĩa Mwathani ekwenda gũtwĩra kĩroko kĩa ũmũthĩ kĩa Good Friday. Marĩtwa makwa nĩ Geoffrey Karũgũ, ndĩ mũtungatĩri wa ũhoro ũrĩa mwega rũgongo rwa Endarasha, na nĩngenetio nĩ Mwathani nĩ ũndũ wa mahinda ta maya. Tũgũthoma kuma buku ya Johana gĩcigo kĩa 19, tũgũthoma kuma amenya atĩ rĩu maũndũ mothe nĩ marĩku, nĩgetha ũhoro ũrĩa mwandĩke ũrĩkie gwĩkĩka. Jesũ akiuga atĩrĩrĩ, nĩnyotie, na harĩ na nyanja yaigĩtwo ho ĩihũrĩte thiki, magĩthecerera rũthanju rwa mũthobi thibanji ĩnyue thiki, makĩmũtwarĩrĩria kanua-inĩ. Nake Jesũ akunda thiki ũcio akiuga atĩrĩrĩ, ũhoro nĩ warĩka, akĩinamia mũtwe agĩtuĩkana. Rekei tũhoe. Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo nĩtwagwĩta nĩgetha ũke ũtwarĩrie kĩroko kĩa ũmũthĩ, meciria makwa na ciugo cia kanua gakwa Mwathani ciĩtĩkĩrĩke nĩ ũndũ wa ũgooci wa rĩĩtwa rĩaku. Na arĩa othe mekũigua kiugo gĩkĩ gĩaku Mwathani, twahoya kĩmacenjie na matuĩke a gũkũrũmĩrĩra na gũkwenda nĩ ũndũ we nĩ wamendire. Thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo Mwathani twahoya, amen. Kĩroko kĩa ũmũthĩ kĩa Good Friday nĩngwenda tu kwaria kiugo kĩa Ngai kĩrĩa Mwathani witũ arĩkirie kwaria, nĩ ũndũ arĩkia maũndũ mothe oigire ũhoro nĩ wathira. Koguo onire ũhoro nĩ wathira, na ngarũthĩrĩria nĩ ciugo iria ciaragio nĩ mũteng'eri rĩrĩa gũteng'era. Akinya oro harĩa rũrigi-inĩ akoragwo arĩ na gĩkeno akiuga, nĩndarĩkia ihenya. Ona kana mũndũ rĩrĩa ekũruta wĩra arĩkia arũgarũgaga akenete, ũhoro nĩ wathira. Ũmũthĩ mathaa makinya mangĩ mathaa 9, nĩtũraigua Mwathani ena wendo mũnene mũno akiuga ũhoro nĩ wathira. No wega twambe tũcoke thutha hanini tũcarĩrĩrie ũrĩa Jesũ arĩkirie rũgendo arĩ na lap yake ya mũthia, tondũ kuma harĩa marĩ na arutwo ake makĩrĩanĩra irio cia mũthia, nĩho nyonaga nĩho ngengere yahũrĩirwo na akĩambĩrĩria thabarĩ na agĩthiĩ kũrĩa Mount Olive kũrĩa mathire kũhoya na arutwo ake, na agĩkorwo na kahinda kega mũno thĩinĩ wa mahoya mũgũnda ũcio gwa Gethsemane, rĩrĩa ona mũraika okire na akĩmuongerera hinya. No akiuma kũu Gethsemane nĩho acemanirie na mũkunyanĩri ti Judas na agĩtuĩka wa kũnyitwo. Rĩmwe nĩngegaga nĩ ciugo cia Petro rĩrĩa arũthĩrĩirie ũrĩa Mwathani wake anyitwo, akĩona no atuĩke wa kũmũhotanĩra kana wa kũgiria ndakanyitwo. No rĩrĩa atuĩkire wa gũtinia mũthigari gũtũ, Mwathani akĩoya gũtũ akĩgũcokia oro harĩa kwagĩrĩire, na akiuga thĩinĩ wa mbuku ya Mathayo atĩ ũhoro ũyũ ũguo ũrekĩka nĩgetha ũhoro ũtuĩke wa gũkinyanĩra verse 27, verse 54. No hau thutha verse 53 aroria kĩũria kana matiũĩ we arĩ mwana wa Ngai
no etie hinya kuma iguru na areherwo araika aingĩ arĩa mangĩmũhotanĩra. No nĩgetha kiugo kĩa Ngai kĩhinge, na nĩgetha ciugo iria cianario nĩ anabii ona cianario nĩ andũ ana hau mbere cituĩke cia gũkinga, we agĩtĩkĩra. Nĩ ũndũ nĩ kweranĩtwo Mwathani no nginya agatũkuĩra mũtharaba-inĩ. Rĩrĩa anyitirwo arutwo ake makĩũra, na rĩmwe akristiano ona ithuĩ twanekora ho, nĩ ũndũ mũtugo wa mũndũ nĩ kũũra rĩrĩa kuoneka thĩna, makĩria rĩrĩa ũrona nĩ ũkwĩhonokia, nĩ ũndũ matiamenyaga nĩkĩ Mwathani areka, matiakoretwo mamenyete hinya wa Kristo. Na nĩkĩo nake marĩria verse 53 thĩinĩ wa mbuku ya Mathayo aramera, we korwo nĩ ũteithia arenda no etie ithe agĩthiĩ igũrũ amũrehere thigari cia araika arĩa megũtuĩka a kũmũhotanĩra. No wega tũranie Petero athire arĩ nĩ ũmwe wa arĩa morire, ona anake arĩa Jesu endete mũno a Zabedi marĩkũ onao nĩ morire. Na nĩgetha ona ciugo cituĩke cia kũhinga iria kwĩrĩtwo kĩrĩkanĩro-inĩ, mũrĩithi nĩ akagũthwo na cio mbũri cituĩke cia kũnyagana. Rĩu arutwo na arĩa angĩ marũmĩrĩire Jesu nĩ manyaganire, tiga o gakundi kanini mũno ka atumia karĩa karũmĩrĩire Jesu. We Jesu nĩ kũrĩ ũndũ oĩ na ithuĩ tũtiũĩ, ona arutwo matioĩ. Kĩrĩa moĩ kĩa Jesu no ũhoro wa kũrĩa aciarĩirwo, ona makamenya we nĩ mwana wao, ona matwaranaga nao, no matiamenyete gĩtũmi kĩa Jesu gũka, matiaguũrĩirio gĩtũmi kĩa Jesu gũka. No nginya mangĩeterera nginya rĩrĩa we Jesu we mwenyewe arĩguũria gĩtũmi gĩake gĩa kuma igũrũ nĩgetha oke atũkuĩre. Na nĩkĩo na rĩmwe mũtũmwo wa Ngai etagwo Paulo akĩandĩka thĩinĩ wa marũa-inĩ, nĩendire kanitha ũmwe wa Filipi, nĩendaga mũno kũmenya hinya wa Jesu, ona ũcio gwatuĩkire wa kũmũriũkia. No akristiano nĩ tũkoragwo twĩna thĩna wa kwaga kũmenya Kristo wega, ona kana kũmenya hinya wake. Tiga tũhoire ta ihoya rĩu rĩa rĩahoirwo nĩ Paulo, ona ũmũthĩ no twage kũmenya Kristo wega, na no twage kũmenya nginya gĩtũmi gĩake gĩa gũtũkuĩra. Nĩkĩ ahoyaga we atuĩke wa kũmenya hinya wa Kristo ũrĩa wamũriũkirie, na rĩrĩa twaga kũmenya hinya ũcio twĩ thĩna-inĩ mũnene. Akristiano nĩ wega twĩtĩkie gũtirĩ mũrimũ ũngĩtũhota twĩna Kristo, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩtũhota, nĩ ũndũ ũrĩa tũrũmĩrĩire nĩwe watoririe. Ũrĩa tũrũmĩrĩire nĩwe ahotaga gĩkuũ, nĩwe ahotaga mĩrimũ, na nĩwe atũũraga tene na tene. We Mwathani witũ nĩ akoragwo akĩmenya ũkunderu witũ akristiano rĩmwe, ona akamenya rĩmwe nĩ twagaga kũmenya ũngai wake, ona tũgakorwo twĩna thĩna, no atwendete, no atwendete na no atũcũthagĩrĩria tũcoke raini-inĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Na ihoya rĩakwa kĩroko gĩkĩ ũmũthĩ, ona tũgĩthiaga na mbere tũgĩkenagĩra mahinda maya ũguo ma kũririkana gũkua kwa Mwathani, ihoya rĩakwa nĩ tũhoe tũmenye hinya ũcio wa Kristo, tũmenye hinya ũcio arĩ naguo, na nĩgetha Good Friday kũrĩ ithuĩ ĩkorwo ti maithori, ona ĩkorwo ti kĩeha twĩnakĩo, no nĩ gũkena nĩ ũndũ nĩ tũrahĩmbĩria hinya ũcio wa Mwathani. Nĩ Roho wa Ngai ũgũtũteithia tũmenye ciĩko cia Ngai iria ciarĩ ho. We Jesu na ũngai wake nĩ amenyaga gĩtũmi gĩake gĩa gũka gũkũ thĩ, na ndũrĩ ona hingo na ĩmwe ariganĩirwo gĩtũmi gĩake gĩa gũka gũkũ thĩ. Athire oro arũmĩrĩire, na rĩrĩa makĩrĩkia kũmũnyita nĩ akorirwo na kahinda karitũ mũno, kuma nyũmba ĩmwe nginya ĩrĩa ĩngĩ agĩthiĩ kũgerio. No Mwathani ndatuĩkire wa kũriganĩrwo nĩ Ngai wake,
akorirwo eyũmĩtie ona akĩũrio ciũria na agĩcokia ũrĩa wothe acokagia oro akĩmenyaga. Na nĩkĩo arĩkia kũgerio, Pilato nĩamũtuĩrĩire cira. Andũ tũrerwo nĩ kĩrĩkanĩro wega, athĩnjĩri Ngai ona athuri makĩiguithia andũ moige matirenda Jesu, marenda Barnaba. Ona ekĩte maũndũ marĩa mothe ekĩte, andũ makĩigua matikwenda Jesu. Na nĩkĩo rĩrĩa Pilato oririe gatagatĩ-inĩ ka Jesu na Barnaba no mũkwenda, andũ othe makiuga tũkwenda Barnaba. O mũici nĩwe mekwenda, kĩmaramari nĩwe mekwenda, no mwathani wakwa matikũmwenda. Rĩmwe ndaneyũria arĩa ahonetie marĩ, ona arĩa mahonetio nĩ Jesu, arĩa marũmagĩrĩra Jesu nĩgetha maheo gĩa kũrĩa, ona arĩa ariũkĩtie andũ ao. O mũthenya ũyũ guo marĩho thĩinĩ wa nyũmba ya Pilato, nĩgetha ma-overpower kana moigĩrĩrie mũno gũkĩra acio nini, merĩtwo nĩ athĩnjĩri Ngai na athuri moige tũkwenda Barnaba. Nowe andũ acio ũguo matiarĩho, na nowe gatũranie mathiĩte kũ. No njage icokio, no mwathani nĩoĩ kũrĩa marĩ. Akĩrĩkia gũgĩtuĩrwo, mwathani wakwa akĩoywo nĩ thigari iria ciamũrutire na nja, ikĩmũhũraga, ikĩmũnyũrũragia, o atwarĩtwo handũ hetagwo Gologotha, harĩa mwathani witũ egũthiĩ kwambwo. No wega tũtigage kũheta Gologotha ithuĩ Akristiano, tondũ rĩrĩa Gologotha ĩragwetwo, kĩũndũ kĩrĩa gĩtũingagĩra nĩ gĩkuũ, kĩũndũ kĩrĩa gĩtũingagĩra nĩ kuona mwathani witũ tamenetwo mũno. Nĩ wega tugage harĩa Calvary, harĩa tuonaga kũhonio gwitũ, harĩa tuonaga kuoherwo kwa mehia, harĩa tuonaga hinya mũnene wa mwathani. Koguo andũ a thigari cia Pilato cikĩmũtwara Calvary, agĩtuĩka wa kwambwo gatagatĩ-inĩ ka aici erĩ, ũmwe guoko kwa ũrĩo, ũrĩa ũngĩ kwa ũmotho. Na hau ũguo nĩho ambirwo, na kwambĩrĩria thaa thita nginya thaa kenda gũkĩgĩa nduma. Rĩrĩa kwagĩire nduma, kĩrĩkanĩro gĩgatwĩra gwakinya thaa kenda, mwathani akiuga nĩ anyotie. Ndetĩkia anyotete maita merĩ. One, nĩ anyotete physical, nĩ ũndũ wa ũrĩa aikarĩte na gũhĩtũkĩra kũrĩa ahĩtũkĩire, mwĩrĩ wake ũkatuĩka dehydrated na maĩ. Na ũndũ wa kerĩ nyonaga nĩ ũhoro wa aspiration, kũnyotera gũka gũtũkũra mehia-inĩ. Na nĩkĩo rĩrĩa anyotire akundio thiki na kamũrangi, nĩguo oigire ciugo icio ũguo agĩtuĩkana ũhoro nĩ warĩka. Na nĩkĩo kiugo gĩakwa kĩa ũmũthĩ nĩ wega tũririkane nĩ ũhoro ũrĩkũ warĩkire. Ũhoro ũrĩa warĩkire nĩ ũrĩa Jesu okĩte gwĩka. Rĩrĩa tũramuona arĩ mũtharaba-inĩ, na arĩ na ruo rũingĩ, na agakundio thiki akoiga ũhoro nĩ warĩka, nĩ wega tũmenye nĩ ũhoro ũrĩa okĩte kũruta. Nĩ arĩkia wĩra wake wa gũkũ thĩ, tondũ okĩte na gĩtũmi kĩmwe, oke atũkuĩre atũhonokie. Koguo ithuĩ nĩ twahingũrĩrwo mũrango wa kũhonoka, nĩ twahingũrĩrwo mũrango wa kũhona, nĩ twahingũrĩrwo mũrango wa kũhotana, tondũ ũhoro nĩ wathira ũtuonagia nĩ arũĩte hara agatoria nginya ũrĩa mũũru. Koguo ũhoro nĩkĩo wathire, nĩ akoretwo agianĩte na ũrĩa mũũru kuma rĩrĩa aciarirwo, akoretwo akĩgeria kĩgerio, no ndarĩetĩkĩra ona mũthenya ona ũmwe kwĩheana kwĩhia. Koguo ũhoro nĩ warĩka nĩ ũndũ wa haro iria ciothe arathĩte, no warĩkire nĩgetha niĩ nawe tũkona muoyo wa tene na tene. Agĩkiuga ũhoro nĩ warĩka, akĩinamĩrĩria mũtwe agĩtuĩkana, tondũ nĩ arĩkia wĩra. O ta ũrĩa nyambĩrĩirie kuuga, nĩ rĩrĩa ũkona mũhanyũki akinya harĩa rũrigi-inĩ nĩ akoragwo na gĩkeno, tondũ nĩ arĩkia. Nakĩo ciugo ici cia mwathani witũ ndĩrona nĩ gĩkeno gĩake gĩa kuona wĩra ũrĩa mũritũ ũrarĩ mbere yake nĩ aũrĩkia wega, na nĩ amaintainĩte ũhoro wa watho, nĩ akoretwo amenyereire ũhoro wa gwathĩka nginya ona gwĩtĩkĩra gũtũkuĩra mũtharaba-inĩ. Nakĩo thĩinĩ wa mbuku ya Kolosai
yugaga we arĩ mwathĩki nginya gĩkĩro gĩa gwĩtĩkĩra gũtũkuĩra korwo mwathani witũ ndakuire ũmũthĩ tũtingĩrĩ ũrĩa tũngĩrĩ na nĩkĩo rĩmwe ndĩmũnyitithanagia kana ndũthagĩrĩria ciugo ici ngamuona ahuana Musa ũrĩa wakũrire ciana cia Isiraeli kuma ũkombo-inĩ rĩmwe nĩndĩmuonaga arĩ njamba hotani ta ũrĩa Joshua ahotire na agĩtuĩka wa kũhota matũũra maingĩ ndĩmuonaga arĩ Joshua ona rĩngĩ rĩrĩa mwathani witũ aroiga ũhoro nĩ wathira ndĩramũrũthĩrĩria arĩ mbũri ĩrĩa igongona yarutirwo nĩ ũndũ wa mehia maitũ agakiuga rĩu aya ũguo tiga mwana wagwĩte aya ũguo nĩndamakuĩra aya ũguo nĩ amuoyo ndĩramuona arĩ mwathani witũ arĩ mbũri ũguo yarutirwo ya gũtũhonokia nĩkĩo aroiga ũhoro nĩ wathira ona maũndũ marĩa tũrahĩtũkĩra ũmũthĩ mĩrimũ mĩingĩ yũkĩte tũririkane ũhoro nĩ wathira ngũmũ encourage ona ningĩ encourage roho ndikanariganĩrwo nĩ ciugo ici cia mwathani iria oigire ũhoro nĩ wathira maũndũ macio mangĩtĩire hinya maũndũ macio magĩtĩire bũrũri hinya maũndũ macio makũgĩtĩire hinya nĩ wega ũmenye we Jesũ nĩ oigire ũhoro nĩ wathira ũhoro nĩ warĩka na niĩ noguo nguga tũngĩthiĩ kũmũtiga mũtikagĩe kĩeha mũtikagĩe ruo rĩngĩ nĩ ũndũ ũhoro nĩ wathira rĩrĩa mwathani egũtũkuĩra harĩa mũtharaba-inĩ noho ũhoro witũ warĩka rĩu ithuĩ tũrĩ andũ erũ mũndũ wa mbere nĩ mũthiru twĩna mũndũ ũngĩ mwerũ ona mũrimũ ũguo twĩnaguo ũtũmĩte kũgĩe nduma kila pahali kiugo kĩa Jesũ thaa kenda yakinya no ariuga ũhoro nĩ wathira tũgĩgĩikare tũkirĩrĩirie tondũ mwathani witũ arĩ na mũbango na thaa kenda yakinya no ariuga ũhoro nĩ wathira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru rekei tũhoe thengio mwathani ũndũ wa kiugo gĩaku ona nĩ ũndũ wa gũtũririkania nĩ waririe atĩ ũhoro nĩ wathira na nĩkĩo maũndũ marĩa mothe tũhĩtũkĩire nĩ twamenya Ngai nĩ wamahĩtũkĩire na ũkĩmahota ona ithuĩ Ngai no tũkũhotana tondũ wĩ muoyo rĩngĩ nĩ tũrahĩtũkĩra maũndũ maritũ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ Jehova Ngai tũririkanie ũhoro nĩ wathira nĩgetha tũthiĩ na mbere na wona watũririkania maũndũ macio mothe nĩ tũkũgĩa na gĩkeno gĩa kũririkana waumire igũrũ ũke ũtũkũũre ũũru-inĩ nĩ ũndũ twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo mwathani witũ amen thank you mũthikĩrĩria ona nĩ ũndũ wa gũtwana naniĩ wiki ĩno ũguo yothe tuonete wĩhokeku wa Ngai mwathani angĩrakũrathima angĩragwĩka wega gwaria kĩrathimo igũrũ rĩaku gwaria kĩrathimo ũkiumagara na ũgĩcoka Ngai wamo angĩrakũrathima na ndũkariganĩrwo nĩ gũikaraga o hau magũrũ-inĩ ma Jesũ ũrĩa arĩ na hinya wa gwĩka maũndũ manene no tũthiĩ na mbere tũkĩaranagĩria thĩinĩ wa YouTube yakwa Reverend Geoffrey Karũgũ nĩ tũgũkorana hau ũguo ona ũngĩthiĩ thĩinĩ wa website nĩ ũkũngora ho www.geoffreykarũgũwanjohi nĩ rĩtwa rĩmwe.org.in hau nĩ tũgũcemania na tũtikanariganĩrwo nĩ gũtungata mwathani ona mahinda maya maritũ ũguo no tũrakĩmwĩra arĩa tũrĩ a parish ĩno tũthiĩ na mbere tũgĩtungataga mwathani na iheo citũ na indo iria Ngai atũhete tũkĩrĩ na paybill no wega ũkĩmĩtũmĩre 40-20-225 na Ngai no egũkũrathima ona ũgĩtungata mwathani mahinda maya ma Easter na iheo ciaku mwathani akũrathime na gwĩke wega